Marĩtwa makwa njĩtagwo Rose Nyawĩra wa Ndicũ na nyumĩte itũra rĩa Dagoretti Market. Ndatũrĩte mũtũrĩre wa kwendia njohi ya chang'aa, gũciarwo na kũrerwo, ngĩrererwo mũciĩ umĩte mũtumia wendagia njohi ya chang'aa na nĩwe warĩ mami witũ ũrĩa wanderire. Tũciarĩtwo twĩ bamĩrĩ ya ciana inya. Mami witũ nĩ makinyire handũ makĩ divorce na baba witũ. Njohi mami witũ acokire kwendia nĩ tondũ nĩ ateo nĩ mũthuri nĩgetha ahote gũtũrera. Twathamĩra Dagoretti Market, ndarĩ primary school, ndakĩrĩ o kairĩtu kanini, na hau nĩho mami onire nĩ araga wĩra wa ibarũa, tondũ Nairobi gũtikĩrĩ ibarũa nyingĩ cionekaga mahinda macio. Mami witũ ambĩrĩirie kwendia njohi ya chang'aa. Tũgatũgũta mahuti tũkaigĩrĩra, ona ndũngĩamenya, thigari ciagĩũkaga igacaria ikaga njohi kũrĩa ĩrindĩirwo, no nĩ maramenya. Koguo njohi ĩyo mwathondekaga na cukari nguru na cukari nguru na maĩ. Na maĩ tu na Gũtirĩ cukari kĩndũ wa kĩngĩ. cai. Nĩ twathire tũkĩambĩ rĩu. Rĩu nĩ mwambia kũruga. Nĩ twambia kũruga na tũga supply ũguo ngũgũtaragĩria rĩu ũrĩa twamĩrugaga. Tũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria rũgano rwa Rose. Nĩ ambia kũruga njohi na nĩ ambia kuona ũru wa njohi, tondũ nĩ ambia nginya onake we mwene kũmĩnyua, nginyagia nĩ araremwo nĩ kũruga na ti mbeca kwaga. Ehe. Ĩĩ. Rĩu nĩ ndaremagwo nĩ kũruga, nĩ mũndũ e mũrĩu ndakĩhotaga kũruga. Nĩ ndonaga nĩ ndahota kũruga hĩe ciana ciakwa. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ na ciana igĩrĩ ciatũragio nĩ irio cia kũgũra. Nĩ ndathiaga bucarĩ tondũ ndĩkĩrĩ na mbeca, ngagũra nyama hĩu na ngima, ngainũka nacio. Ngagũra nyama hĩu na ngima na iria, rĩu icio ngainũka nacio, ciana cigakĩrĩa, ona ithuĩ tũkarĩa oho na mũthuri wakwa. No rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kwĩigua njĩiguire ndingĩhota kũruga tondũ nĩ ngĩnyuire njohi. Reke njuge nĩ twagĩtwaranire ũguo na maica macio, o tũgĩkĩendagia njohi ũguo tũkĩnyuaga. Rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩatuĩkire worse nĩ mbara ĩrĩa twarũaga na mũthuri wakwa, tondũ andũ erĩ marĩa rĩu me nyũmba matingĩkĩiguana. Njohi wa mbere ndĩrĩ kwĩnyihia, na tondũ ona ndĩrarega kwĩnyihia, no niĩ ngũkĩumia tondũ ndihota kũhũra mũndũrũme, nowe ũgũkĩhũra. Nĩ njokagĩria Ngai ngatho njeri okorwo ndikĩrĩ na irema ũthiũ. Nĩ haro ĩrĩa wahũragwo. Nĩ haro ĩrĩa ndahutagio nĩ mũthuri ũcio. Nĩ ahũraga piũ piũ piũ. Kĩnyua inyuerĩ haro no nginya. Ĩĩ, nĩ ahũraga. Haya, rĩngĩ nĩ thire kũrĩ atumia arata akwa. Reke njuge hĩndĩ ĩyo rĩ, gũtiarĩ mawaganu, ĩ mawaganu ta marĩa rĩu maganagwo ihinda rĩrĩa atĩ waigua mũtumia nĩ aranyua njohi. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ waganu ũcio wa mahinda macio. Niĩ ndathiaga kũrĩ, ningĩ ndikwĩrire njohi twarindaga thikũ 6, thikũ ya 7 rĩ, ĩtiguo tũgũkĩruga. Yakwa yakorwo ti hĩu rĩ, ngwĩrire nĩ ndarokagĩrwo nĩ atumia, sorry, yakwa yakorwo ti hĩu rĩ, ngũthi kwa mũtumia ũrĩa yake ĩ hĩu, tondũ ndigũkĩrigwo tũrĩ o arata, nĩ tũraceranĩra. Rĩu kũu nĩkuo ngũthi kũnyua. Karĩa hihi ndigĩtie kũrĩa mũciĩ rĩ, ngũtigĩria mũthuri, tondũ nake aga nĩ egũka kũhũra nyendirie njohi yothe ndamũnine. Wamũnina. Ndamũninĩra. Koguo nĩ ndatigagia, ona by the way nĩ ndatigagia itũ ya kũnyua kabũyũ ga 3 liters rĩ, ona ingĩendirie njohi nyone nĩ yathira na ĩno ĩngĩ ndĩrĩ tayarĩ thikũ cia kũruga, no mũhaka ingĩatigirie kabũyũ kagima ga 3 liters na no ndĩnyue mũthuri ka mũthuri, na ona niĩ no ndĩkĩnyua, tondũ angĩokire akore nĩ ndĩmũninĩire, yakoragwo ĩrĩ o haro. Ona nĩ ngũruga aite tondũ nĩ ndĩmũninĩire. Rĩu mbara yakiumaga hau, na niĩ nĩ ndathiaga kũrĩ njohi. Nĩ addict ya thikũ ĩyo, ngwĩciria addict ndĩakĩrĩ nditũ ta ya ũmũthĩ, tondũ na niĩ ndaiguaga, ah, rĩu na njohi yakwa ti hĩu rĩ, ngũtinda itanyuĩte. Ndathi kwa ng'ania. Na niĩ ngathiĩ nĩgetha nganyue. Tũtiendanagĩria, twendanĩte mũno andũ arĩa mendagia njohi. Ndũngĩokire gwakwa ngwenderie okorwo warĩ mũrata wakwa, ngũkũhe. Tondũ naniĩ harĩ o hĩndĩ yakwa nayo ĩrĩkorwo ti hĩu njũke gwaku ũhe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ twarĩ ũrũmwe mũno andũ a njohi. Nĩ twathondekete kĩama gĩetagwo kĩa njeci. Rĩu ona nĩguo ũmũthĩ ũyũ ndikagĩria ngoria anga yarĩ njeci ya ngoma. Nĩ ya ngoma ĩyo. Njeci ya Tondũ njohi. Tondũ mũndũ ũmwe angĩanyitirwo, twakomboraga ngari, tũkamũgĩra. Tũkamũgĩra ithuothe. Tũgacoka wona twamũgĩra arekio tũgathiĩ gwake. Njohi ĩrĩa ĩ kũu tũkũnyua yo. Tũkaringithia nyĩmbo, tũgakĩina. Mũrĩu nĩũĩ anga ndakoragwo don't care. Mũrĩu kwanza, na kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ makĩnyua rĩ, nĩ atĩ nĩ raha. No wacoka warĩũkwo, ũgũkorwo na regret nyingĩ mũno. Tondũ he maũndũ ũgwĩciria nĩ ingĩrekire ona ndineka, ũguo. Rĩu njuge ndĩ o mũtũrĩre-inĩ ũyũ wa njohi rĩ, niĩ nĩ ndakoragwo rĩngĩ ngĩrira nĩ ũndũ wa ciana ciakwa, nĩ ndonaga nĩ ira, ona twana twakwa nĩ twanjĩraga atĩrĩ, kairĩtu karĩ kanene, ũkaigua makĩnjĩra, "Mam, ũmũthĩ ndũkanyue ĩ, ndaima cukuru nĩ ngũgũkora." Ũmũthĩ ũyũ nĩguo nyonaga ngaigua tha, atĩ ndaima cukuru mam nĩ ngũgũkora, tondũ rĩngĩ nĩ egũkora, no ithe ndiakora okorwo njohi ndĩrĩ ready, ngũthiĩ kwa mũtumia o itũra, nganyue kũu, na nĩwona ndanyua ndigũgĩthethũka kũinũka, ndirathethũka kũinũka. Rĩu rĩngĩ twana tũtũ nĩ twanjũragia, "Mam, twaima cukuru," although wendo wa mũciari na ciana, kaba ingĩathire ngĩkurumaga, nyitĩte kĩrĩa ngũrĩte ũguo ndĩmatwarĩre. Tondũ ndarĩ mũgũri, ndarĩ mũgũri indo cia kũhe ciana nĩ ndamatwaragĩra. No nĩwona matirakena tondũ ũguo rĩu ndĩrakĩnyua njohi. Rĩu nĩ ndagĩaga na regret ndarĩũkwo mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ ngauga, "Ngai, niĩ ũmũthĩ ndikũnyua, Ngai ũndeithie. Ngai ũndeithie niĩ ingĩka atĩa hote gũtigana na njohi ĩno nĩgetha hote kũrera ciana ici ciakwa." Ngaigua ngĩcokera mũno thĩinĩ wakwa, ngona nĩ ndĩreka ũru, no ona ndanina thikũ ĩmwe igĩrĩ, thikũ ya gatatũ no ngũnyua. No ndĩkora nĩ nyuire. Koguo nĩ ndaikaraga ngĩraga Ngai atĩrĩrĩ, rĩu ingĩka atĩa, ingĩhota atĩa gũtigana na njohi ĩno ma na nĩ ĩrathũkĩria mũtũrĩre wakwa. Atumia a itũra ritũ rĩ, nĩ mamenete mũno. Nĩ mamenete tondũ wa kwendia njohi, makiugaga ũyũ nĩwe warehire cang'a itũra rĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩ mũru mũno, mũirĩtu ũyũ nĩ mũirĩtu mũru mũno, nĩwe warehire cang'a itũra rĩrĩ, nĩwe ũratũma andũ manyue njohi gũkũ. Rĩu nĩ ndakĩmenekete itũra. Ona he mũcemanio warutagwo wa itũra na ndingĩaingĩrire. Matangĩakĩ acceptire tondũ ndarĩ mwendia wa njohi rĩ, matingĩetĩkĩrire nganyitanĩre nao. Njuge Ngai nĩ wa tha nyingĩ, nĩ gwokire hĩndĩ gũgĩũka ihunjio cia door to door. Door to door ũguo ithiagwo. Hagĩũka mũthuri ũmwe na mũtumia ũmwe na mũirĩtu. Rĩu mathiaga kũhunjia mĩciĩ kwa mĩciĩ. Moka nĩ ndirikanaga kwarĩ rũcinĩ rĩ, reke nyambe njoke na thutha hanini. He mũtumia warĩ mũrata wakwa mũno wetagwo nyina wa Kĩmani, na ũcio nĩwe ambĩte kũhonoka. Na nĩ endaga kwĩyũraga. Na ona niĩ reke njuge nĩ ndendaga. Ndokĩra ndarĩũkwo ũguo ndona mũtũrĩre wakwa ũrĩa ũhana na ngoria njohi ĩno nĩ ndaremirwo nĩ kũmĩtiga, niĩ kaba nguĩte. He kaba nguĩte tondũ ndageria gũtiga njohi ĩno ndirahota, mũthuri wakwa nĩguo anyuire nake, nĩguo tũrarũa gũkũ nĩguo arahũra, ngĩciria ngũre ndawa na ngĩgũra. Nĩ ndagũrĩte ndawa ya mbĩa. Ngĩcoka ngĩciria ngiuga na ciana ici ciakwa ndirĩ mũndũ ngũtigĩra. Tũkũrĩa hwaĩ-inĩ ndawa ĩno na irio, ngũmekĩrĩra irio-inĩ na njĩkĩrĩre mũthuri na niĩ njoke nyue ĩrĩa ĩgũtigara. Tũgũkua ithuothe. Ndigũtigĩra ciana ciakwa mũndũ. Tondũ nĩ ndeciragia ngeciria kana ndĩyũrage na ciana ciakwa ndigane na mũthuri ũyũ, ngacoka ngaiga tũkue ithuothe. Mũthenya ũrĩa ndagũrĩte ndawa rĩ, nĩwona meciria mau marĩ thĩinĩ wakwa, manyue ndawa na he ciana ici ciakwa tũkue. Na nĩ tondũ nĩ ngeririe nĩ ndĩrona mũtũrĩre ũrĩa ndĩratũra niĩ ndũranjaka. Na mũthenya ũcio ndanyuire njohi ngĩrĩo, ndagunirwo nĩ gũkoma ngĩriganĩ. Ngĩriganĩrwo nĩ ndĩra ngĩriganĩrwo nĩ ngũgũrĩte ndawa he ciana. Guokire mũtumia ũngĩ mũrata wakwa, tũkĩnyua nake, tũkĩnyua akĩnjĩra ndĩmũtware akarore mwanake wake warĩ mũnyite. Rĩu twathiĩ rĩ, ndoka rĩ, ndiaririkanire ũndũ ngũbangĩte kũgũra nda, na tondũ twagereirio kũndũ kũngĩ kwa njohi tũkĩnyua, ndainũkire ndĩ mũrĩu rĩ, rĩu niĩ ndiaririkanire ũhoro ũrĩa wa ndawa ĩrĩa ngũgũrĩ, ũhoro wa ndawa ĩrĩa ngũgũrĩte. Hau nĩho ndakĩhonokeire na ciana ciakwa. Na rũcinĩ ngĩroka ngĩoya ndawa ĩyo, ngĩthiĩ ngĩmĩikia kĩoro, na ngĩra Ngai onokorwo ndiarĩ mũhonoku, ngĩmwĩra Ngai ko ũtangĩnjiguĩra tha. Ngai ko ũtangĩnjiguĩra tha tu, niĩ ndige gwĩciria meciria maya ma kwĩyũraga na kũraga ciana ciakwa. Nĩ ndaiguaga niĩ thĩinĩ wakwa ndĩna mwĩto wa Ngai, no nĩ ndĩraremwo atĩrĩrĩ, ngũkinyĩra Ngai ũyũ atĩa? No kuma atĩa na nguma atĩa thĩinĩ wa kĩoho gĩkĩ kĩa njohi? Nĩ ndarigagwo mũno nũ ũngĩnduta kĩoho-inĩ gĩkĩ kĩa njohi. Mbere ti mami witũ nĩ mwendia wayo, ti mwarĩ wa maitũ nĩ mwendia wayo. Rĩu ũrĩa warĩ thutha wakwa, mũirĩtu ũrĩa warĩ thutha wakwa rĩ, ũcio nĩ athomire nginya form 4 onake. Reke njuge ona niĩ tiga mami anjikirie mũtego-inĩ wa kũneaga mbeca nĩ ingĩarĩkirie, tondũ ũyũ warĩ mbere nĩ arĩkirie, na ũyũ warĩ thutha nĩ arĩkirie. Na rĩu ũyũ warĩ thutha arĩkia rĩ, nĩ atwarirwo college ya aruta nĩ athomeire utalii college, athomeire hospitality, na agĩkĩona wĩra andĩkirwo nĩ athũngũ, na akĩhonoka nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa mũciĩ wao ũhana rĩ, agĩtua matua ma kũhonoka athaithanĩrĩre mũciĩ witũ. Rĩu ũcio nĩwe watũrire kĩhonoko-inĩ, na ngũgĩciria nĩ tondũ wa mahoya make Ngai noho agĩtũiguĩrĩire tha. Niĩ nĩ ndacokire rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩrakwĩra guokagwo door to door rĩ, he mũtumia wambĩte kũhonoka, mũrata wakwa ona ũmũthĩ ũyũ akĩrĩ oho, na no mũrata wakwa, etagwo nyina wa Kĩmani. Na onake nĩ arugaga njohi, na mũtũrĩre warĩ o ũcio tondũ nĩ marũaga mũno na mũthuri wake. Ona nĩ marũaga akorĩra gwakwa, agoka gũikara gwakwa. Rĩu mũtumia ũcio nĩwe wambire kũhonoka. Na ahonoka nĩ okaga akaningĩrĩria mũno, aga wĩra wa kũruta. Ndũĩ mũndũ ahonoka oragia atĩrĩrĩ, rĩu ngũhonoka ndutage wĩra ũrĩkũ? Mũndũ acaragia ũndũ ũngĩ, solution ĩngĩ. Tũtiarĩ na meciria ma atĩ no wĩke ũndũ ũngĩ. Ithuĩ tuonaga o mũtũrĩre wĩha wĩ haha tondũ nĩho tũrona mbeca. Ahonoka rĩ, akĩambĩrĩria, we atuire matua ma kunaga ngũ mũtitũ. Na tondũ njohi ĩno tũraruga na ngũ rĩ, athiaga mĩciĩ ĩrĩa yarugagwo njohi, akoria wĩra wa kũrehe mũrigo wa ngũ. Agathiĩ mũtitũ agakunĩra ngũ, agakũrehera. No we nĩwona ararĩ o mwendia wa njohi, na nĩ ahonoka. Rĩu o gacagaca-inĩ ĩno nĩ okaga kũndehera ngũ, kũnyenderia ngũ. Akanjĩra rũci witũ, rũci witũ ko ũtangĩtigana na njohi ĩno. Okaga rĩngĩ agaikara thĩ, akĩndehera ngũ rĩ, agaikara thĩ. Ngamwĩra rĩu we tondũ nĩwagĩtigire kũnyua njohi rĩ, reke ngũrugĩre turungi. Ngamũrugĩra gaturungi ngamũnengera, ngamwĩra niĩ nĩũĩ ndigũraga iria. Niĩ ndigũraga iria gũkũ gũtirĩ mũndũ ũnyuaga cai, tiga rĩrĩa ciana iranyua cai. Mũno kwanja ndagũraga ka drinking chocolate. Rĩu niĩ ndamũrugĩire, ndamũrugagĩra gaturungi rĩ, agaikara hau agakĩnyua. No nĩ andoraga mũno aikarĩte thĩ ũũ gĩtĩ-inĩ tũgĩikarĩte hau, akanjĩra rũci witũ, ndagũthaitha honoka tũtigana na mũtũrĩre ũyũ wa njohi, ũka tũikare kwa Ngai, na Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Niĩ rũci ndĩratuire itua rĩa kũhonoka tondũ nĩ ndĩronire nĩ ngũragwo nĩ mũthuri ũyũ wakwa. Onawe tigana na njohi, ko ũtangĩtigana na njohi ĩno ũhote kũrera twana tũtũ twaku, na mbara ici ũrahũrwo nĩ mũthuri ũyũ waku ũtigane na tondũ nĩ akoraga rĩngĩ ndĩ mũimbu nĩ ndĩrakĩhũrirwo. Rĩu nĩguo ndamwĩraga atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio nĩ ndirikanaga okire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, na anga Kĩmani nĩ ngũhonoka tondũ ona nĩ ndĩrecirĩtie kũhe ciana ici ciakwa ndawa, na nĩ ndĩrecirĩtie kwĩyũraga. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũkũhonoka? Ngĩmwĩra niĩ rĩ, akĩnjĩra honoka na waga gĩa kũrĩa, ndigũkwĩra tũkaunage ngũ, no okorwo nĩ ũrĩagaga gĩa kũrĩa, ndũkararĩra. Kĩrĩa ndona tũrĩenyũranaga nawe, tondũ niĩ nĩ menyekete nĩ atumia nĩ ndĩramenderia ngũ. Kĩrĩa ndona tũrĩgayanaga nawe, ũtukũ ũcio ũgakĩa, mũthenya ũyũ ũngĩ ũgakĩa, Ngai agatema njĩra ĩngĩ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũkũhoera honoke? Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩ ngũkũhoera. Agĩcoka akĩnjĩra atĩ, ngĩmwĩra ndũkĩhoere. Akĩnjĩra reke nyambe thiĩ kĩoro. Athiĩ rĩ, agĩikara Agĩikara ngiuga ũyũ rĩ, ũyũ we ũkĩte gũthima ngoma. Niĩ ngĩcoka o nyũmba kwarĩ na njohi, ngĩkĩra ngĩigĩrĩra haha metha-inĩ niĩ. Niĩ ngĩambĩrĩria kwĩnyuĩra njohi. Githĩ ndimwĩrire ahoere honoke arega. Ngĩambĩrĩria gũkĩnyuĩra njohi yakwa hau. Ngĩnyua na ngiuga tondũ augire athiĩ bata na nĩ aikara rĩ, niĩ ngiugĩrĩria ya mbere, ngirathi ya mbere ta ĩno ngiugĩrĩria ngĩnina. Ngĩkĩra ĩngĩ ngiugĩrĩria ngĩnina. Rĩu ya gatatũ nĩyo ndaigĩrĩire haha metha-inĩ. Nĩwaigua igĩrĩ nĩ ndakobokia. Ndũĩ njohi ndũgũgĩkunda kahora kahora, yakoragwo ĩ ndũrũ, mũndũ endaga ũkagũtha ĩgaikara na kũu ũrũrũ ũcio. Ti kĩndũ ũkũnyua ũgĩkundakundaga. Ya gatatũ nĩyo ndaigĩrĩire haha. Ndamĩigĩrĩra metha-inĩ rĩ, kumbe mũtumia ũyũ ndamwĩra nĩ ngũhonoka, athire gwĩta arĩa megũkĩte rũcinĩ gwakwa, mokĩte door to door, ngĩmera ndikũhonoka, ndĩrahonoka ciana ciakwa irĩage kĩ? Niĩ kwanja mũtikanjĩre ũhoro wa kũhonoka okorwo ti kũhonoka ndĩrahonoka mũndehagĩre irio, umai. Makĩnjĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ, nĩ twahanda ĩ, no mũrĩmĩri na mũitĩrĩria wa maĩ rĩ, nĩwe twatigĩra wĩra ũrĩkũ ũcio. Acio magĩthiĩ. Mũtumia ũyũ oka nĩ ndamũhete rũgano, ngamwĩra atĩrĩ, haha haima ng'ania tondũ no andũ ndoĩ, hauma ng'ania na ng'ania na ng'ania na mekũnjĩraga honoke o ũguo o ũguo ũranjĩra. Wamera atĩa? Ndamera ndikũhonoka, ciana iria ciakwa irĩrĩaga kĩ na mũthuri wakwa ndarĩ wĩra, niĩ ndingĩtiga kũruga njohi. Akĩnjĩra Rose, ũguo megũkwĩraga rĩ, nĩ Ngai ũkũmatũmĩte. Niĩ ingĩkũhinyĩrĩria ona ũhonoke tu, kĩrĩa ndona nĩ tũrĩgayanaga nawe. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo ndamũririe kana nĩ ekũhoera. No igua he angĩ mokĩte na nĩ ndaregete. Athire kũmacaria tondũ nĩ ndamũgweteire nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania megũkĩte rĩ. Rĩu mũthuri ũmwe rĩ, ndarĩ wa kũnene arĩ o wa hau itũra. Mũthuri ũcio mokĩte athire gwake mũnyaka agĩkora nĩ macokire mũciĩ, nĩ mathiũrũrũkire tondũ mathiũrũrũkaga itũra ritũ rũcinĩ, nĩ macokire mĩciĩ kwao. Agĩthiĩ akĩra mũthuri ũcio atĩrĩrĩ, ithe wa, etagwo ithe wa Coro nĩ wa itũra ritũ, ithe wa Coro ndũke tũkahoere rũci na nĩ etĩkĩra kũhonoka na aranjĩra muma kũu, ona ekũnjĩraga ndĩmũhoere, niĩ ndamenya niĩ ndikũhota kũmũhoera tondũ ndirĩ ndahoera mũndũ. Akĩmwĩra nĩ etĩkĩra kũhonoka, ĩĩ nĩ etĩkĩra. Mũthuri ũcio ona okire akũnjĩte cati ũguo tondũ ndiũĩ nĩ atĩa, ngĩka arutirwo endaga kũingĩra mũgũnda. Magĩgĩũka akĩnjĩra, magĩgĩũka makĩingĩra, ngĩmwĩra uma kũngĩrĩra ithe wa Coro, uma kũngĩrĩra nduati, ĩĩ nyuma gũkũgĩrĩra nduati. Rĩu rĩngĩ akĩnjĩra karĩ ũru ũguo ndagĩrwo, ithuĩ tũtigũkĩte na twaranĩria nawe. Nake mũtumia ũyũ wĩtagwo wa Kĩmani akĩmwĩra atĩrĩ, ũyũ nĩ anyua njohi, ũyũ tiguo ngũmũtigĩte. Nĩ ũndũ tondũ nĩ waigua nĩ ndakobokirie na ngĩkobokia ĩngĩ. Rĩu nĩ anjirie kũruta wĩra, nĩ ndĩraiguĩka ndĩ mũrĩu. Akiuga ũyũ nĩ anyua njohi. No onokorwo no ndakĩnyuĩte rĩ, nĩ ndamerire mahoere honoke. Na niĩ ngĩgĩturia maru na ngĩhoerwo. Na ngĩrwo gũkũ kwĩna njohi, ĩĩ kwĩna njohi, na kwarĩ na njohi nyingĩ. Makĩnjĩra nĩgetha twĩtĩkie nĩ watigana na njohi ĩno, ũkwenda tũmĩke atĩa? Nayo cousin ya mũthuri wakwa, hĩndĩ ĩyo mũthuri wakwa rĩ, rĩmwe nĩ athiaga ona kũu gũteithia mũrũ wa nyina, kana rĩngĩ agathiĩ gũcaria ibarũa icio cia mĩako. Ndarĩ kuo, ndarĩ kuo nĩ athiĩte, ndarĩ mũtindi mũciĩ ũguo, rĩngĩ nĩ aimagaraga o ũguo, onokorwo ti wĩra arĩ, rĩngĩ nĩ athiaga kũrĩ arata ũguo. Niĩ ngĩhoerwo na ngĩhonoka. No ndorio kana kwĩna njohi ngiuga ĩĩ. Cousin ngĩrwo atĩrĩrĩ, tũkũmĩka atĩa? Ngĩmera mĩitei, rehe haha, ngĩmarutĩra njohi ĩyo yothe hau. Yarĩ anga tũbũyũ tũtatũ. Cousin ya mũthuri wakwa rĩ, makiuga mamwĩte nĩgetha atuĩke mũira atĩ nĩ ndahonoka na nĩ maita njohi. Na arĩ mwana, onake no arĩ mũnyui. Mwanake ũcio nake arĩ o mũnyui. Rĩrĩa etirwo akĩrwo Rose nĩ etĩkĩra kũhonoka na tũrenda gũita njohi ĩno na nĩkĩo twagwĩta nĩgetha ũtuĩke mũira. Augire tigai gũita, nengerai. Okorwo nĩ ahonoka rĩ, handũ ha gũita rĩ, ndahe. Ngĩmwĩra oya. Akĩoya agĩtwara gwake nyũmba tondũ akĩrĩ o mũnyui. Agĩgĩthiĩ akĩiga gwake nyũmba. Makĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ndũkaime gũkũ. Na tondũ nĩ tũrona nĩ ũnyuĩte rĩ, ũkome nginya ũrĩũkwo. Na ũkĩrĩũkwo rĩ, ũgũkorwo ũrĩ ona Ngai, ũgũkorwo ũrĩ ona Mwathani. Na wambĩrĩrie kwĩra andũ nĩ wahonoka. Niĩ Ngĩkĩmera nĩ wega na makiuma na ngĩthiĩ toro. Nĩ ndathiĩ toro ngĩkoma, na tondũ ndakĩrĩ o mũrĩu nĩ ndakomire mũno. Ndaiguire thaa 9 na ndahingĩte na gacũhĩ, ngĩigua mũthuri wakwa akĩgũthagũtha mũrango. Twana twakwa rĩngĩ nĩ maimaga cukuru magathiĩ kĩrĩa, magathiĩ gwa cũcũ wao. Niĩ ndaigua mũrango ũkĩgũthagũthwo rĩ, ndaigua mũrango wagũthagũthwo rĩ, ngĩhingũra, mũthuri wakwa agĩgĩũka. Rĩrĩa okire akĩngora na thĩinĩ rĩ, akĩnjĩra ta rĩu ũnyuire njohi, ũnyuĩte njohi yothe nĩkĩo watinda toro. Ngĩmwĩra ĩhĩ, niĩ nĩ honokire. Akĩnjĩra twara ngoma ciaku na kũu. Ona ndatekire interest ona ndamwĩra nĩ honokire. Anjĩrie twara ngoma ciaku na kũu. Na niĩ ngĩũkĩra ngĩmwĩra okorwo ũreciria nĩ maheni rĩ, niĩ njohi ndikanyua rĩngĩ na gũkũ ndikaruga njohi rĩngĩ. Niĩ nĩ honokire na akĩnjũria ĩha njohi ĩrĩa yuma gũkũ, nĩ neire GG. GG nĩ cousin ĩyo yake twamwĩtaga GG. Agĩgĩthiĩ angathire kũmũria, makĩnyua nake agĩũka arĩ o mũrĩu. Oka arĩ o mũrĩu rĩ, niĩ hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndambata nduka-inĩ, ndagũra kamũcere, ndagũra, ngĩkĩruga capa na tũkĩrĩa. Na ngĩra twana twakwa niĩ kuma ũmũthĩ mũtikanyona ndĩ mũrĩu rĩngĩ, niĩ nĩ ndahonoka. Challenges igũka ndahonoka. Hi, niĩ nĩ ndakiuga nĩ ndahonoka. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikanaga kwarĩ mũico-inĩ wa mweri na kwĩ mbeca twarutaga nĩgetha tũtigoke kũnyitwo. Twarutĩte, nĩ ndirikanaga kwanja ndacirutĩte ta thikũ 2 mbere. Twagĩtwaraga ituo fulani nĩgetha tũkĩhumbĩre wendia ũyũ witũ tũtikanyitwo. Ndakoretwo ndaruta. Rĩu ndagĩtigĩtwo itarĩ na mbeca. Niĩ ngĩambĩrĩria mathĩna maingĩ. Ndanina wiki 2 ũguo rĩ, ngĩona nĩ ndĩire thĩna mũno. Tũbeca tũrĩa ndarĩ natuo tũnini rĩ, tũgĩkorwo nĩ twarĩa nĩ twathira, mũthuri ndarĩ wĩra. Niĩ ngĩambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, ũrĩa wanjĩrire nĩ tũrĩenyũranaga kĩndũ rĩ, ndathiĩ gwake rĩ, rĩngĩ akangaĩra kamũtu, akangũrĩra gacukari kuota, tũguta hĩndĩ ĩyo nĩ twendagio twa kũruga twa 10, twa kũmbakũmbagwo ũũ twa twa yerũ, akangũrĩra twa 10. No niĩ ngona ndiraiganĩra. Ngĩtua itua atĩrĩrĩ, ona niĩ ndĩthiũrũrũka ngacaria ibarũa o kũrĩa ndĩrĩona mĩciĩ. Nĩ ndagĩthire he mũtumia ũmwe mũrata wakwa, warĩ mũrata wakwa. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ngĩmũrokera rũcinĩ tene. Ndaharũkĩtie tũratũ twa raba, na yarĩ, nĩ ũririkanaga ũrĩa raba ciathiraga haha, kara gaka gakaumĩra? Ndaumĩrĩtie kara gaka kanini na gĩkĩ kĩnene. Tũraba ndathambĩtie tũkabĩndi. Ngĩthiĩ gwake. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikanaga ndarĩ na mwana mũnini ndakuaga na ng'ong'o wa gatatũ, wakwa wa gatatũ. Niĩ ndathiĩ rĩ, ngĩkĩmũgeithia ngĩmũkora gwake rũcinĩ thaa 2. Ngĩmwĩra rĩu niĩ rĩ, nĩ ndĩrahonokire, arĩ mwendia wa njohi. Nĩ endagia na nĩ arugaga. Ngĩmwĩra niĩ nĩ ndĩrahonokire ĩ, na kuma ndahonoka ndĩna wiki 2 ĩ, na rĩu rĩ, kĩrĩa ndĩreigĩire nĩ gĩthirĩte, ndirĩ na mbeca ĩ, na nĩ ndĩrathĩnĩka mũno. Ndoka ũhe wĩra ĩ, andũ arĩa marugaga njohi hĩndĩ ĩyo nĩ maheanaga wĩra wa gũtahĩrwo maĩ na mĩtũngi. O mũtũngi wamũtahĩra ciringi, ndiũĩ kana twarĩhagwo kũbũrĩ. Rĩu nĩ ndatahaga maĩ nĩgetha nĩ twatahagĩra andũ maĩ. Ngĩmwĩra ũhe wĩra wa gũtaha maĩ nĩgetha kĩ? Nyone irio. Ndaheo wĩra wa gũta, akĩnjĩra niĩ ndigũkũhe rũci, atĩ nĩ ũrahonokire? Ngĩmwĩra ĩĩ, akĩmaka. Nĩkĩo wĩkĩrĩte raba thiru kara? Ka wĩ mũgũrũki? Kũhonoka? Niĩ no ngũthekereire. Rũci reke ngwĩre. Nũ ũrakwĩrire ũhonoke? Ngĩmwĩra nĩ nyina wa Kĩmani ĩ. Nĩwe ũraningĩrĩirie, akĩnjĩra nĩwe hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩ o mwana wa kĩroho rĩu mũhonokano. Akĩnjĩra we wĩ mũndũ mũkĩgu mũno. Ta rora mũtumia ũcio ũrakwĩrire ũhonoke, ndarĩ na ciana, nĩ wa mwana ũmwe na mwanake wake nĩ mũnene. Akwĩra ũhonoke ũrĩage kĩ? Mũndũ wĩna we ngenge tawe? Ona ithuĩ ti Ngai tũthũire. Twendete mũno Ngai ona twendete kũhonoka mũno. No mũndũ nĩ ahũthagĩra hakiri na nĩkĩo waheirwo hakiri 5 nĩ Ngai cia gwĩciria. Ũrahonoka ũheage ciana kĩ? We wĩ mũgũrũki we. Niĩ ndigũkũhe kĩbarũa, no ũmũthĩ mũtu wa ũmũthĩ nĩ ngũkũgũrĩra. Ngũgũcokia wĩra. Ũcoke wĩ? Ũcoke wĩra waku ũtige wana. Niĩ ndingĩhota gũkũheaga kĩbarũa. Na tondũ wanandeithia rũciũ wananyitĩrĩra ndĩna thĩna rĩ, niĩ ngũgũcokia wĩra. Ngũcokia wĩra kana ndige? Niĩ ngĩmwĩra o rĩmwe njokia wĩra. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndigũkũne mbeca cash, tũrathiĩ kona ngũgũrĩre cuka. Aca, ambirie akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndũgũcokia wĩra wa cang'aa, ndĩna mĩratina ĩ gũkũ, ngũkũrindĩra mũratina ũcokie wĩra wendi njohi no njohi, ũkũruga mũratina. Nĩ ũrĩ waruga mũratina? Ngĩmwĩra aca, no cang'aa nĩ ngũkuonia ũrĩa ũkũruga. Ta nĩ tũthiĩ ngakũgũrĩre cukari. Ĩ nĩũĩ anjoithirie nguĩte mwana, akĩamba akĩhe irio, ngĩcoka ngĩtwarwo ndũnyũ hau rĩu Dagoretti Market rĩ, he mũndũ wendagia ngogoyo ya igwa, igwa ici imiragwo rĩ, akĩngũrĩra ngogoyo kabũyũ kamwe. Angũrĩra ngogoyo kabũyũ kamwe, agĩcoka akĩngũrĩra cukari wa cai, ngĩnjĩra thiĩ ũrinde njohi. Ngĩthiĩ ngĩringia njohi. Reke ndinie rũgano. Ndathi ndaringia njohi rĩ, ona ĩtaninĩte thikũ cigana ũna rĩ, ngĩkorwo nĩ thigari ĩgĩitwo yothe, ngĩcoka o harĩa ndarĩ. Rĩu hau nĩho ndatuire matua atĩ nĩ ngũhonoka kĩa biũ. Nĩ ndakĩhonokire rĩu kĩa biũ, ngĩhonoka rĩngĩ, ndacokerera Mwathani rĩ. Mũthuri wakwa ndarĩ atiga njohi, niĩ nĩ niĩ ndahonoka na nĩ niĩ ndatiga njohi. Mũthuri wakwa akĩnyua, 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 agĩkĩnyua, tũkĩgiana. Nĩ arĩ na wĩra hĩndĩ ĩyo, nĩ aigĩte wĩra wa kũhĩhia nyama, akĩkĩambĩrĩria kũhĩhia tũnyama, tondũ nĩ ndamwĩraga akĩige kawĩra tondũ niĩ nĩ ndahonoka. Ambĩrĩria kũhĩhia nyama na akĩgĩa na customer nyingĩ mũno. Agĩa na customer nyingĩ mũno rĩ, akĩnyua mũno, o ũrĩa mbeca iraingĩra noguo aranyua. Njohi ĩyo ĩgĩtũma arware kũndũ akomire wondi, na ona ti wondi, arĩ ina koma mĩeri ĩno aninire mĩeri 2 thibitarĩ ina koma nĩ ũndũ wa njohi. Anina mĩeri 2 rĩ, ona nĩ harambĩ twekire tũkĩhota kũmũruta thibitarĩ, nake akĩhingĩrwo njohi, akĩhingĩrwo njohi, akĩhingĩrwo thigara. Ũhoro wa njohi ũgĩthira ũguo thĩinĩ wa mũciĩ wakwa. Ngĩgĩthiĩ na mbere na kĩhonoko, ngĩendeka itũra ritũ ũrĩa ndamenetwo, atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ thiaga itũra ritũ makanjĩra, "Rũcinĩ we ũgũtũhunjĩria, rũcinĩ we ũgũtũhe kiugo mũthenya wa ũmũthĩ, rũcinĩ we ũgũtongoria gĩthomo." Ngĩkĩendeka na ngĩingĩra mũcemanio wa itũra ritũ. Ndaingĩra mũcemanio wa itũra, ngĩambĩrĩria gũtwarana na andũ a itũra ritũ, na rĩu nĩ manyendete na twĩ ndũgũ. Mũthuri wakwa ndarĩ ahonoka ona mũthenya wa ũmũthĩ, no njohi nĩ atigire na thigara nĩ atigire. Regret ĩrĩa ngĩaga nayo rĩ, nĩ kuona ndiahotire gũkinyia ciana ciakwa gĩthomo kĩao ũrĩa ingĩendire, tiga tũirĩtu tũtũ tũngĩ twĩrĩ twĩ thutha tũrathomire wega na tũrarĩkia cukuru. Arĩa mbere nĩ ndaremirwo nĩ kũmathomithia wega nĩ tondũ wa mũtũrĩre ũcio wa njohi. Ngĩgĩcoka rĩu o hau gacagaca-inĩ ĩyo ndĩ o mũhonoku, ngĩrikĩra mũno thĩinĩ wa Ngai na ngĩenda Ngai mũno na ngĩrutĩra gũthiaga mahoya mũno, na Ngai nĩ aheire nyĩmbo. Ngoragwo ndĩ mũini wa gospel, na nĩ ũndũ wa gwĩciria ũhoro ũcio wa mũtũrĩre wa njohi mũno na mawĩra marĩa ndarutaga maritũ, tondũ ndokĩraga thaa 9 cia ũtukũ kũruga njohi, niĩ Ngai akĩhe rwĩmbo rwĩtagwo "Nĩ kũrĩ mawĩra maingĩ Ngai aheanaga". Tũhutĩrie hanini. Rĩmwe niĩ nĩ ngiraga maithori magaitĩka, ngaga ciugo cia kũigana ndĩ mbere ya Ngai. Ndamenya kũrĩa ndutire na ndaiguire thithi, titherũ Ngai ndatĩanagĩra maũthĩ. Nĩ kũrĩ mawĩra maingĩ, nĩ kũrĩ mawĩra marĩa Ngai aheanaga mũndũ amwĩtĩkĩra. Ndarutaga wĩra mũritũ tarĩ umithio, ndĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũgũkũngũiya. Ngauga ndĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkũngũiya Ngai nĩ tondũ wa mawĩra macio ndarutaga maritũ matarĩ na umithio, na ndirĩ kĩndũ ingĩrahĩra ndaumire nakĩo. Rwĩmbo rũu nĩ rũinĩte ũguo rwĩ YouTube, na nĩ nyinĩte rũngĩ rwĩtagwo "Ngai Mũnene", atĩ ndahĩtĩtie njĩra, Ngai akĩnyonia njĩra. No maũndũ mamwe ma gwĩcokera ta macio nyonaga ta kĩgongona, ta rĩu no ũkorwo mũciĩ kwanyu kwarĩ na kĩgongona kĩa njohi. Nĩ kwarĩ na kĩgongona kĩa njohi, na nĩ gĩkĩ kĩambĩrĩirio nĩ mami witũ, gĩgĩũka gĩtũbuatĩte ũguo, tondũ by the way ona ũmũthĩ ũyũ my brother ũrĩa ũnyumĩte thutha nĩ ndĩmũhoyagĩra, ũrĩa wĩ last born, tondũ he mũirĩtu thutha wakwa, ũcio last born itũ ona ũmũthĩ ũyũ anyuaga, akanyua, na mũtũrĩre wake nĩ waharaganire. Akĩregwo nĩ bamĩrĩ itũ yothe, gũtirĩ mũndũ ũmwe acceptaga, ti cousins, ti ya mama witũ, ti ya tata witũ, akĩrejectwo nĩ andũ othe a bamĩrĩ. Niĩ nĩ niĩ Ngai aheire neema ĩyo, niĩ ndamuoire ngĩmwakĩra kanyũmba gakwa gwakwa ka rumu ĩmwe, aikaraga gwakwa na ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ainũkaga e mũrĩu, no no thiaga na kwĩra Ngai, we wandutĩire wĩra Mwathani, we wahonokirie. Mũthenya ũmwe nĩ ngoragwo na mwĩhoko, na reke njuge nĩ njiguaga kĩeha nĩ tondũ wa mwanake ũcio witũ, tondũ ndarĩ ahikania ona ũmũthĩ ũyũ, na nĩ mũndũ ũgĩthiĩte wĩna mĩaka yake 40, ena mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ, na nĩ njiguaga kĩeha nĩ tondũ wake, tondũ ndarĩ ahikania. Maũndũ ta macio rĩmwe nĩ nyonaga andũ arĩa me thĩinĩ kĩroho-inĩ, tuge kwanyu kwarĩ na kĩgongona kĩa njohi, mũndũ ũmwe thĩinĩ wa bamĩrĩ wanyu akarũgama thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, tondũ nona mara nĩ magongona ma matarĩ maũndũ-inĩ ma Ngai, ũkahanda kĩgongona against kĩgongona kĩa njohi nĩguo kĩhote kũmũhũranĩra. We generation yaku no ũkorwo we no tawe no umire maũndũ-inĩ macio, no bado tuge kwĩna njiaro cianyu. Rĩu nĩ wega rĩmwe ona ũkahanda kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa altar gĩa kũnina maũndũ macio kaimana kaimana, nginyagia mwana ta ũcio wa nĩ nĩ my brother, nĩ my brother. To ũcio rĩu ũkamũhandĩra kĩgongona. Rĩu mami nĩ akuire, na mami witũ akua rĩ, my brother aregirwo nginya nĩ baba. Baba nĩ mũndũ wĩna indo, ena nginya nyũmba cia gũkomborithia, na korwo nĩ anjĩraga korwo mũrũ wa nyũkwa nĩ etuire mũndũ, ndangĩikarĩte mũtũrĩre ũyũ aikaraga, ingĩmũhete nginya gwa gũikara, angĩrĩ na wĩra arutaga. Rĩu nĩ tondũ wa mũtũrĩre ũcio rĩ, akarejectwo nginya nĩ ithe mũmũciari, nĩwona. Rĩu rĩ, nĩ nyonaga na kĩgongona gĩkĩ rĩ, kĩrĩa gĩatũmire gĩtuĩke strong mũno, cianyitana igongona igĩrĩ. Kwa mũthuri wakwa no ũguo nĩ kwarugagwo njohi, na baba wao na mami wao nĩ manyuaga, na niĩ kũrĩa ndauma mami witũ nake nĩ anyuaga. Rĩu kĩgongona gĩkĩ gĩgacemania. Koguo gũtoria kĩgongona gĩkĩ, Njeri, nĩ ndĩretĩkania nawe, nĩ kĩrabatara igongona iritũ na igongona rĩna hinya, nĩgetha tũninĩre njiarwa citũ. No nĩ ngenagĩra Ngai, na ũndũ ũcio nĩ tũrakoretwo twawaria, by the way, na mũiru wakwa tũrakoretwo twawaria, tũkauga nĩ tũkũmenya ũrĩa tũkũhanda kĩgongona nĩgetha tũthare ciana citũ mĩtũrĩre-inĩ. Amen, kũrotuĩka ũguo. Tũkĩrĩkĩrĩria, kuma watiga njohi nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩkenerera ũkoretwo wa gwĩka? Kaũndũ karĩa ingĩkenerera kuma ndatiga kwendia njohi rĩ, na wĩra ũrĩa ndutaga ihinda rĩrĩ, nyendagia irio cia gũkima, na ti gũkima, ti mũkawa ndĩ ngimaga irio, ngekĩra baketi ng'ima ĩkaiyũra, na thiaga kũũrũria o kũu ithĩnjĩro-inĩ. O andũ arĩa ndendagĩria njohi no manyonaga ngĩmenderia gĩa kũrĩa. Nĩ ndahaga Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, ngona atĩrĩrĩ, nĩ nduĩkĩte kĩonereria kĩa atĩ mũndũ no atigane na mũtũrĩre wa njohi na Ngai amũhe mũtũrĩre ũngĩ mwerũ. Na nĩ hotaga kwarĩria andũ ona ndathi kũhunjia, ona crusade, nĩ nyendete mũno gũthiĩ ma crusade. Rauga director wakwa akĩnjĩra tũtirĩ na ihinda, nĩ tũreka atĩ ũgũkorwo wa kũrora kamera ĩrĩa, ũkorwo ũgĩtwĩra ciugo ciaku cia mũico tũkĩrĩkĩrĩria. Thank you, Njeri, nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ na nĩ kũgayana nawe rũgano rwakwa. Niĩ ciugo ciakwa cia mũico iria ingiuga ndĩ haha station-inĩ ĩno, ingĩenda kwarĩria atumia arĩa mararuga njohi na arĩa marenderia ciana njohi, ndĩmere nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, na nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga mĩtũrĩre ya andũ, agacenjia mũtũrĩre wa mũndũ akamũtua kĩũmbe kĩerũ. Rekei tũtige kũnina ciana citũ. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩriraga, reke matikanerire ta niĩ. Mũndũ nĩ ethare matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria, one mĩoyo ĩrĩa arate ya ciana, na kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩgakinyĩra njiarwa ciaku. Ndahonokire nĩgetha tharie kĩũndũ gĩkĩ gĩtikanakinyĩre njiarwa ciakwa, nĩgetha mũndũ nake ndakanakinyĩrwo nĩ tondũ to nĩ kĩumi kĩa Ngai nĩ tondũ wa kũnina mĩoyo. Ingĩmera metĩkĩre Mwathani, na kwa Ngai nĩ kũrĩ mawĩra maingĩ. Ngai nĩ provider, na kĩrĩa marabatara, mbeca icio marabatara makĩendia njohi, Ngai no amahe na njĩra ĩngĩ. Ũguo nĩguo ingĩenda kuga, na nĩ thengiũ. Na mũndũ wothe ũngĩbatara, Niĩ no nyende mũno kũnyitanĩra na arĩa mararũa na njohi, nĩgetha tũnyitane moko nao, nĩgetha ngahota gũthiĩ kwarĩria atumia, ngarĩria ciana, na he gĩkundi ndaragĩria ndũnyũ kĩa tũmwana, ngamera matigane na njohi na ndawa cia kũrebia, nĩ tondũ kũrĩa ciumagĩrĩria mũndũ ti kwega. Ingiuga Ngai amũrathime, na nĩ ndakena nĩ tondũ wa maũndũ mau ndacĩa, na mũndũ ũngĩenda kũmenya mũno makĩria no heane namba ya thimũ. Ĩĩ, no heane. Namba yakwa nĩ 0728 97 55 71, 0728 97 55 71. Thank you so much, Rose, nĩ gũtũhe ihinda rĩaku rĩa gũka gũtwarĩria na gũtũhe experience yaku. Ngeithanie. Mwĩroreri wa Mũthingi TV, ngagũcokeria ngatho we ũnyitanĩire na ithuĩ kuma twambĩrĩirie tabarĩra ĩno nginyagia rĩu nĩ twagũtuĩka wa kũmĩrĩkĩrĩria. Ngakĩhoka atĩ nĩ wakorwo ũgĩthoma kaũndũ o kamwe, atĩ kwĩ magongona ma njohi. No ũkorwo hau wĩ thĩinĩ wa family, your brother atũraga amũthumbũrĩte nĩ njohi, your sister, ona nginyagia aciari aku. Rĩmwe kwĩ magongona mahandagwo thĩinĩ ya mũciĩ, ona ũkĩrora thĩinĩ wa generation no ũkorwo aciari ake kana ona baba wao marĩ andũ a kũnyua njohi. Nĩ wega ũgakũrana maũndũ macio nĩguo ũgakorwo ũkĩmenya kwĩ ũgakorwo ũkĩmenya ũrĩa ũkũrũa namo, ta kũhanda kĩgongona thĩinĩ wa kanitha nĩguo ũkorwo ũkĩrũa na kĩgongona kĩa njohi kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩ affect Mount Kenya region. Ngakĩhoka atĩ nĩ wakorwo ũgĩthoma o kaũndũ. Rĩu nĩ twatuĩka wa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno. Thank you so much. Rose arauga nĩ ekwenda kũgeithania ndagĩka ĩmwe. Ndagĩka ĩmwe. Thengiũ, Njeri, nĩ kũnjĩtĩkĩria ngeithanie. Nĩ ngwenda kũgeithia andũ a Dagoretti Market, especially customer ciakwa iria cindĩagĩra mũkimo, na pastor witũ etagwo Pastor Luke na Pastor Gĩthĩnji a kanitha wa CFF Dagoretti Market, na ashirika othe arĩa tũthomaga nao, arata akwa othe, cousins ciakwa, wa Liza, nyina wa Gacoka, mũrata wakwa, na arĩa othe tũnyitanagĩra nao, na aini othe arĩa tũthiaga nao kĩama kĩa Wasanii na Upendo. Ngai witũ aromũrathima. Arĩa itanageithia maiganĩre ũguo, tondũ ndingĩmaririkana othe. Thank you so much, Rose. Koguo tucemanie kiumia gĩũku na mũgeni ũngĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Njĩtagwo Njeri wa Mwangi. Thayũ.